Tuthathaure magathiti. Thacio gwonetha imwe gatikari ndagika 25 Muthee ni muthenya wa gatatu ni mweri 27 mweri-ini wa gatatu. Maya nimo magathitiini. Gatheti ya Taifa Leo. Maya nimo maundu maria ehete warie muthenya wa umuthi. Gavana Sakaja zinduka. Jiji limekuwa jaa la taka. Wachuuzi wameliteka. Hatua za kudumu zichukuliwe kuzuia maafa ya mvua. Mashirika yachunguzwa kwa madai ya kuchochea jamii kuzua mashambulio. Wito jamii za Makueni zilinde mbuga za wanyama. Mila na desturi zao kuvutia watalii. Mradi kuwafaa wakazi wa Naivasha kwa maji salama. Wamiliki baa walia unyanyasaji pombe haramu ikisakwa county. Sababu za kimya cha viongozi wa Ugenya, pombe haramu ikisakwa. Pombe, msako waacha magavana mlimani njia panda. Mwanamume akamatwa kwa dai la kumuua bintie wa miaka 6. Mawaziri wasaidizi kushinda wabunge kwa mishahara. Wabunge walaumu TSC kwa ubaguzi katika mchakato wa kuwapandisha walimu vyeo. Chuo kikuu cha Aga Khan chateua naibu chancellor mpya. Familia zaanza kupokea miili ya wasiriwa wa Shakahola. Fumbo la helikopta ngome ya majangiri. Ucio niguo horo uria wa kugegania muno uria wikiriirwo gatheti ino mbere ati ni kuri na kimakoriu kuona ati njangiri ikoretwo cikionia andu thina kuria Baringo na Rift Valley ikoretwo ire na ndege itaramenyeka ciarutire ku na ikoria kiuria majangili wana helikopta. Maswali yameibuka kuhusu uwezekano wa majangili wanaohangaisha wakazi kaunti za Baringo na Samburu kunufaika na huduma za helikopta ambazo kwa miaka 2 sasa zimekuwa zikionekana maeneo wanakojificha. Kamishna ukanda wa Rift Valley aamuru ndege inayotua eneo hatari idunguliwe na polisi. Aya, maria magathitiini iria ndina cio rucini rwa umuthi ndina gatheti ithatũ na maya nimo me karatathi-inĩ ka mbere ka gatheti ici ciothe. Gatheti ya Daily Nation na gatheti ya People Daily. Ng'ano cia page 1 nĩ iringaine nĩ maũndũ maria maratarĩrio megiĩ honge cia gĩthirikari iria ciĩtagwo parastatals. Nĩ gũgĩkoretwo na ithugunda rĩa gĩthirikari rĩa kũnyitithania ona rĩmwe gũbunja honge cia gĩthirikari iria ikoretwo atĩ no gũkama ikoretwo igĩkama mbeca cia gĩthirikari. Ici nĩ honge ona ciathi na mbere na gũitũrĩrwo mbeca cia gĩthirikari ikoretwo igĩthondeka hathara. No rĩu thirikari nĩ yugĩte cigana honge ici imwe kũratuĩka nĩ ikũbunjwo iria ingĩ inyitithanio iria ingĩ ithamio itwarwo kũndũ kũrĩa kũngĩ. Na gatheti ya Daily Nation ĩgatarĩria maũndũ maya. Gatheti ya People Daily ĩratarĩria maũndũ maya. Gatheti ya Daily Nation ĩrauga job losses atĩ andũ mahota gũkorwo magĩte mawĩra tondũ honge kana parastatal igana rĩmwe rĩa 40 nĩ ikũbunjwo. Imwe inyitithanio iria ĩtagwo merger cianyitithanio nĩ kuga andũ arĩa amwe makoretwo makĩruta mawĩra thĩinĩ wa honge ici mahota gwĩkora matarĩ na mawĩra. Gatheti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ maya. Nayo gatheti ya People Daily nĩ ĩrauga parastatal bosses in big trouble. Amwe arĩa magĩkoretwo magĩtongoria honge ici cia gĩthirikari me hairũ nĩ kũratuĩka nĩ metĩtwo makerwo matarĩrie nĩkĩĩ kĩngĩgiria honge iria makoretwo magĩtongoria ituĩke nĩ ikũbunjwo na ituĩke nĩ ikũninwo. Koguo nĩ metĩtwo kũrĩa treasury nĩgetha makorwo magĩtarĩria na mũno makĩria honge iria ironeka gũtirĩ ũndũ ikoretwo igĩka no hathara ikoretwo ikĩrehe. No thĩna haha nĩ atĩ nĩ honge nyingĩ cia gĩthirikari ikoretwo ikĩrehe hathara na imwe nĩ honge cia bata mũno. Wacio atĩa? Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ gatheti icio cierĩ. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1 gatheti nĩ gatarĩria ũhoro wa kĩeha na kĩgirĩko hĩndĩ ĩrĩa andũ maragĩrĩte andũ arĩa makuire kũrĩa Shakaro nĩ yambĩrĩirie kũrekererio kũrĩ famĩlĩ nĩgetha andũ aya magagĩthikwo. Koguo kĩrarĩ kĩeha na kĩmako na kĩgirĩko kĩnene mũno. Andũ makĩgĩra mĩĩrĩ ya andũ arĩa makuire kũrĩa mwena wa Shakahora nĩgetha magakĩmahurũkia. Amwe nĩ marathiĩte tu o kuona mĩĩrĩ ya andũ ao matinahota gũkua mĩĩrĩ ĩno tondũ matirarĩ na mbeca cia gwĩka ũguo. No nĩ kũrarĩ na kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Na ndeto icio ciothe ikarikĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Reke nyambĩrĩrie na gatheti ya Daily Nation.
makiri ma andu marorete gutema wira thirikari ikivanga na thirikari irevanga gukorwo ikinina kana hihi iretagwo manja kunyitithania honge igana rimwe ria 40 tuge parastatos igana rimwe ria 40 iria ikoratuika ikoretwo ikiruta mawira maria marorete kuhoringana kana mawira marorete kuhanana kana iria ikoretwo ikihera muingi uhathara kumwe ikoratuika ici ni ikunyitithanio ituike kindu kumwe kuria kungi honge ici ni kukunjwo igukunjwo nigetha icoke gutuika ni cianinwo kaimana no haha kuragicoka gutuika he gukorwo na hathara nene tondu makiri ma andu mahota gwitigwo matare na mawira ngatheti ino ni roiga ati muthenya wa ira niguo irekite uthuthuria na niguo iracokire gukurana ati honge 26 cia githirikari ni financially dead ni haruvio guthira guturi ndu ingihota gwika na ngatheti ino rega kairi ka miaka 5 honge ici ikoretwo o igithondeka hathara thirikari ka miaka 5 kimurutio honge ici gutire ona kafaida oro na kamwe ciana korwo ati ni irathondeka list ya parastato iria igukunjwo ndirira hithuranio muingi-ini no ndeto ici kuratuika ni ithiite na igarikira muno na ministry iria ciina parastato iria iracoka gutuika ni igukunjwo tayari ndeto ni iheanitwo kuma treasury na ndeto iria ingi ni irikitie gukinyirio ministry kuma wabici-ini ya president ndeto cia gukunjwo gwa parastato ici ni iranirirwo muthenya wa ira ni president William Ruto uria oho rutire parastato ciothe iria ikoretwo igithondeka hathara mukana muromu na president akoiga ruhonge ruothe rwa githirikari ruria ruroneka rutinathondeka vaida ruhonge ruru ni rukuninwo ruthira nigetha rwehererie muingi hathara Kenya ngatheti ino iratariria kwina parastato 290 nyingi cia parastato ici ikoragwo thiini wa sector cia energy maundu megie ICT maundu megie utungata wa kibeca o ndumwe na maundu megie transport nyingi cia parastato ici ikoretwo ikionga runyondo rwa githirikari tondu itire vaida ikoragwo igithondeka na nikio imwe iragicoka gutuika ciehairo ciahota gukorwo igikunjwo iria ingi inyitithanio ni kuoneka iraruta mawira mathiete kuringana mweri-ini wa Novemba mwaka muhituku ni ukuririkana hindio ni kuorotetwo parastato 11 iria ciatuikaga ni ikwendio no kaundu gaka ka wendia wa honge ici cia githirikari ni kambire kurugamio ni igoti ndeto makiria ni iroiga ati anene ya parastato ici ni marikitie gwitwo na ni muno iye kuhingwo ni meritwo mathie kuria treasury metitwo mucimanio muthenya wa Jumatatu kiumia giukite na ni metitwo nigetha mathie mataririe na muige itumi iria ingigiria parastato iria makoretwo magitongoria icoke gutuika ni ciahingwo thirikari ni hororereire ciringi tanyihiire trilioni 3.7 thiini wa honge ici imwe ciayo no ni kuratuika ati parastato ici ikoretwo igithondeka hathara na parastato icio ndacoka ndagweta thutha wa kororerwo makiria ma ciringi trilioni 3.7 icokeirie thirikari o ciringi takirite ciringi bilioni 5 ino ni hathara nene muno imwe cia parastato ici ona ni kuratuika ciina mathina manene ma kibeca ati ona itinahota kwirugamirira itingihota kwirugamirira maundu na mihango yacio ya oro muthenya na tayari parastato 14 kuratuika ciina mathiri ma ciringi bilioni 211 imwe cia parastato iria ciina mathiri manene ni hamwe na ruhonge rwa Kenya Ports Authority Pipeline Corporation session ya umemereke ya thirikari ya KBC Kenya Airports Authority Kenya Railways Postal Corporation of Kenya Kenya Power Kengen East African Portland Cement Odome na University hakwisio the cia muingi ni ikoretwo na mathiri manene na ici ni hamwe na University of Nairobi Odome na Kenyatta University pending bills kana mathiri ma githirikari gukinyiria mweri 31 Dithemba mwaka muhituku gatheti ni ratariria pending bills ni ciakirukite ciringi bilioni 539 parastato iria nyingi kuratuika irio gwatine wa kuhingwo ni parastato iria rungu rwa ministry ya agriculture na ni kuratuika ati rungu rwa ministry no ya agriculture parastato 42 ni ikoninwo na ciringi 28 ni ikumerio na ni iria igiretagwo manja na ciringi 22 ni ironeka ni iguthamirio honge-ini ingi cia githirikari honge imwe nacio kuratuika andu ni megwikorwo makibutwo mawira ni kuratuika honge imwe cia githirikari ni ciandikite andu gukira uria kubati gwekorwo kwina excess kwina andu aingi makiria koguo andu no makorwo magibutwo mawira na gatheti ino raiga muno ni kuorotetwo honge ithano kuria kuratuika ati kwina andu mandikitwo wira na makandikwo mea ingi gukira uria mabatie na hamwe na honge icio hena ruhonge rwa KEMSA Agriculture and Food Authority Gatonye University Utalii College Odome na Rogo University koguo othe andu ni mandikitwo wira gukira uria mabatie koguo andu no nginyagia mathathauranio guthathauranio ni kuga andu ni megwifutwo mawira honge-ini icio na honge ingi cia githirikari gatheti ino igatariria iroiga kwina guoya munene andu mahota gukorwo magitama wira maundu maya mothe magithie na mbere na gwikika turi hau
riu aruti a wira a githirikari aria maikaraga nyumba cia githirikari ne mekuongererwo marihi ma nyumba rent ne kuongererwo nyumba-ini cia githirikari. PS wa manyumba etagwo Charles Iga ni erite bunge ati tayari ni areketie kwandikira treasury marua kenda rutha rwa kuongerera marihi ma nyumba 56,800 cia githirikari. Iti nyumba kuratwika ati ikoretwo itekuongererwo marihi ma urihi kana marihi ma rent kaidi-ini ka miaka 23. Ni kuri andu marihaga nyumba cia gikiro gia thi, andu marihaga ciringi 1,000 peke yake. Tutu netu nyumba single room ta turia twikuria gwitagwo Botera Estate haria Jogoo Road, onacio agikiro gia thi ni megwikorwo makiongererwo rent iyo nigetha matigage kuriha ciringi 1,000. No na aria marihaga nyumba cia gikiro kia iguru ta nyumba iria ikoragwo hakuhi na State House, andu aria maikaraga guku marihaga ciringi 30,000 oro mweri, ona waya ni megukorwo makiongererwo marihi ma rent aya ciringi 30,000 mekuhurirwo maita matatu. Ni kuratwika ati mabati gukorwo makiriha handu ha ciringi icio 30,000 marihage ciringi gatagati ka 90,000 nginyagia ciringi 100,000. Gathie na mbere na maria me ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. President William Ruto ni arenda biũ gucokia ite cia assistant ministers aria metagwo CAS. Ite ici nĩ ite ciarehetwo ni president wa kabere Uhuru Kenyatta, no igicoka kuorotwo na ikirwo nĩ igoti ati ni mugaru wa watho wa gĩgatiba. No President William Ruto ni ageretie muno uria ite ici gukorwo igicoka, na watho wa gucokia ite ici tayari ni ureketie kuhituka ithoma ria keri kuria bunge, na watho uyu ni wa gucenjia watho uria witagwo wa National Government Coordination Act, watho wa mwaka wa 2013 niguo urenda gucenjio nigetha ite ici cia CAS riu cituike gutwika ati ni ciahatirika na ciacoka gwitikirika kiwatho. No riu ngathĩti ni ratariria ne koiga ati watho uyu wahituka ite ici cia CAS iroka gukama bururi mbeca makiria, na ni kuratwika riu ona ni hindi mbeca igwikorwo ikimerio ni aria megwikorwo maikarire ite ici cia assistant ministers. Ite ici kuratwika gutire bata ikoragwo naguo nikio cianinitwo gatiba-ini njeru ya mwaka wa 2010, na ici ni ite itekoragwo na gitumi kingi o tiga gitumi gia kuhatira aruna na arata thiini wa githirikari. Maita maingĩ makoragwo makiheo ite ici cia CAS ni andu aria muingi waregire, andu aria muingi watungumanirie, acio nio makoragwo magicokerio ngatho na kuheo ite ici cia CAS. No menya president endaga ite ici ikorwo iri 50, gaka ni kaundu kambite kuregwo ni igoti. CAS aya mbere mararihwo mishara minene gukira MPs. Mushara wa CAS uri koragwo wi ciringi 780 oro mweri. Hari mbeca icio ndagweta hena house allowance ya ciringi 165 oro mweri. Ririkana MP basic salary matakehetwo njoherera ciao makoragwo makirihwo ciringi 710 oro mweri. Ni kuga ati CAS marikoragwo na mushara munene, hihi ona etuge marikoragwo megikiro-ini kia iguru gukira MPs. No he undu ungi CAS aya mamurwo ni president gutire guthurimwo ni bunge, kwogo ni kwamurwo ni kwemwe guthie nginya wira-ini. Na thengia wa mushara CAS kana aya maramurwo giti giki gia CS o CS ni gukorwo akiheo cover ya urigiti. Neno ni cover jitheranu gukorwo imurugamiriire kinyi hindi iria ngirigitwo na inuke hindi iria ngikoma thibitari ona ko gikinya ati ni kurigitwo nja wa bururi wa Kenya. Neno ni cover gukorwo irugamiriire muthuri na mutumia wake kana mutumia na muthuri wake na ciana cia winya iria itakiritie miaka 25. CAS oro uyu ni gucoka heo ngari ndungu ngari ya kumeria vetoro, ngari ya CC etakirite 3,000, acoke heo ciringi 8,000,000 icio heo cia kugura ngari iria angienda. Na ho CAS uyu ni gucoka heo mortgage, heo mbeca cia gwaka kana kugura nyumba, na haha egukorwo akiheo kimanjika gia ciringi 35,000,000. No ririkana ino ni ngombo, no neri ngombo anariha na njoherera interest ya thi muno ya gikiro gia 3%. CAS uyu hindi ciothe athie thabari he mbeca cia allowances arikoragwo akiheo, na ici ti mbeca nyinyi nacio, na turari uhoro wa thabari iria angithie nja wa bururi wa Kenya ona angithie thabari guku bururi-ini, no hari njoherera iria arikoragwo akiheo. Kamiti ya mishara guku bururi-ini, kamiti ya SRC ni roiga CAS uyu ro mweri ni arikoragwo akiheo ciringi 20,000 icio ni cia kugura airtime, acoke micii yake yothe irangirwo ni borithi, na CS uyu akorwo akiheo arangiria borithi aria hindi ciothe marikoragwo mamumite thutha mathiete na ngari yake. Ririkana no egucoka kuheo wabici na maundu mangi manene na wabici yake, no egucoka kwandikirwo andu aria maririhagwo mbeca ni thirikari. No hari na leave allowance ino ni ya ciringi 50,000 oro mwaka. Maundu maya ma kimbeca ni marataririo ni ngathĩti ino.
Kamite ya JLAC odirikana kamite ya watho na ihoto ya kuria bunge nio igite CS makoro matakirite 22 no thutha tu wa gutemania riboti iyo kamite oro eno ningi igicoka kugaruruka ikiheria mwerekera wa ati CS neiga na magiamuro kugo kaundu gaka gakuga ati CS matigakirie 22 kaundu kau nikeheririo kuga riu ningi no mamuro o aria magiamuro ugo no tucoke haria President William Ruto orotete na haria arongoreirie kuga ati ni arenda kwamura CS 50 ugo niguo igite atana rugamio ni igoti tota gukorwo tugicoka hau ni tuoye kaundu gaka tugicoka hari CS 50 aya ni kuga ati no makorwo makimeria ciringi bilioni 2.3 na mishara peke yake tutongerire maundu maria mangi mishara peke yake kaide na kamia kaitano magikorwo mamereti ciringi bilioni 2.3 kana ciringi makiria ma milioni 468 oro mwaka mbeca icio cia CS icio marameria na maundu megi mishara ona tutatarite mbeca iria ingi korwo mbeca ici no ihuthirwo na horo wa gunina thina wa mai horo wa weji wa boreholes ici ni mbeca cingeja boreholes 234 na boreholes icio igulirwo nginyagia mifaifu na igulirwo bobo korwo mbeca icio iramerio ni CS na mishara ciahota gutwarwo maundu-ini megie waki wa irathi nitukoretwo tukiuga horo wa unyihi wa irathi nitukoretwo tukiona komwe nginya arutwo magithomera rungu rwa miti kwina mbura korwo maundu maya no matwarwo maundu-ini megie waki wa irathi cia CBC mbeca icio no ciake irathi makiria ma 2,800 tutarite ati kirathi kimwe gigukorwo gikibatara ciringi 800 maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ino ya Daily Nation na gathie na mbere na gatheti ino Riu riboti ya Auditor General ni yonanitie githina kinene kiria gikoretwo thiini wa maternity cia muingi uthuthuria wa uria kuhana ni ureketwo thiini wa county cia Nairobi, Kisumu na Ikuru, Makueni, West Pokot, Siaya, Taita Taveta, Bungoma, Mombasa, Isiolo na Garissa no ni uthuthuria uramurikite thibitari ithathatu cia gikiro kia level 5 na nikuratuika nikurari na thibitari 26 irathurimitwo cia gikiro kia level 4 na thibitari nyingi kuracoka kuoneka ona gutire indo iria ciigitwo basic indo iria nini muno igibatarania gukorwo iri thibitari ni teno ya maternity kuria atumia marahero ciana indo icio kurakorwo gutire hihi no gwikorwo nikuo ikuu nikio ikuu cia atumia aria marahero ciana ici ni ikuu ikoretwo ikiongerereka tondu kaide ni ka mwaka wa 2017 atumia 409 nio makuite hindi ria maheagwo ciana no riu ningi tugekinya mwaka wa 2021 atumia aria makuire makiheo ciana na mbeo kiongerereka nginyagia atumia 1,053 oho ciana cia ngenge ikuu cia ciana cia guciarwo gaka ni kaundu karathi nabe na kuongerereka ciana igiciarwo ikuu icio ni irathi nabe na kuongerereka no ko ni maundu maya turoiga ati thibitari kuria ciana ici iraciarirwo gutire na maundu maria marabatarania gukorwo meho ni kuratuika ati ngenge ici cia guciarwo muno irakwo ni undu wa mathina ma kuhuhia hikana gaciarwo kagagia na thina wa kwaga kuhuhia riera wega na riera kwaga gukinya tombo-ini na twana tungi tutu twa ngenge twa guciarwo kuratuika ni turakwo ni undu wa guciarwo ihinda ritari kinyu na gukoneka thibitari ici tire na nathari njiganu cia ciana ta ici kungi ciana iraigwo ihinyanire nathari ici na ona itari njiganu gatheti ino githii gukorora ni rakorete twana tuigitwo na makiria ma tutano thiini wa nathari imwe kana incubator imwe thibitari imwe kuratuika ni kwakorirwo ati kuria atumia maraciarira no kuo ward no kuo labor ward na mutumia aciara no kuo araikara mutumia ungi ni eguthiete hihi kuheo mwana wake akua aigitwo o kuria ari angi mena ciana marongithia maikarite kiha kiu giothe na kuratuika kuingi kwarorwo atumia marakorirwo makomete marieri uriri umwe to gaka ni kaundu kangi gituma kugie na ugwatania wa mirimu Tabagathi Hospital kwari na mariri 26 ma maternity no atumia mathia kuheo ciana guku oro muthenya ni atumia 56 kuga ati atumia no makomire eri ona rimwe magaikorwo makomete makiria ma eri Mama Lucy Hospital mariri ma maternity ni 26 atumia ni 52 ni kuga maragaya na mariri o atumia eri thibitari imwe kule mwana wa Bungoma ona ni gwakorirwo atumia 3 makigayana uriri na niguo gwithema muhinya no makiria thibitari imwe uri ireka ni kuingatithia atumia o hindi mohoka o hindi mahea ciana makaingatithio ona matari ahonu ni tondu wa kiundu giki kia muhinyano maya mothe ni maundu marataririo ni gatheti ino ya Daily Nation gerekia na gatheti ino Basiru Faye riu arorete gukorwo akioya utongoria bururi-ini wa Senegal no gatheti ino gatariria thabari yake ndaya gukinya haha riu akaretwo kana arorete gukorwo akiikarira giti kia mutongoria wa bururi wa Senegal ino thabari ikoretwo itari huthu kaide ni kamieri oro menini mithiru uyu Faye ari njera na gutiari mundu wa moi wega kuria Senegal oikaine tu thiini wa kiama giake gitagwo gia PASTEF na maundu ni macokire gucenjia hindi ria mutongoria wake wa kiama he mundu uria watongorete kiama giake wetagwo Osman Sonko uyu ni athitangitwo
na mohetwo hamwe no ne acokire guthitangwo na thitango cia ucogeri na agicoka akirwo ati ni arehete kiundu kia ukiriri wa thirikari ona akirwo ndegwitikirio gukorwo akirugama ero ndekurugama ucio Sonko ndekurugama gwitwika ati riu ni fae uyu kurugama na hindi iyo nake uyu fae agikorwo no hindi iyo majera muthenya wa iyo fae na ni mundu mwithi wa miaka 44 ni aracokire gutangathwo rero no muhotani wa ithurano kuria Senegal na fae uyu mbere ari inspector wa magoti agicoka kuigira kiama-ini giki gia Pastef aigirite kiama-ini giki ari Secretary General Sonko ni mundu raigwagwo muno ni mumo na Sonko nake agirio kurugama ni acokire kuinyita fae baruga kaniko kaundu karia karacokire kumunengereria uhotani macio na maundu mangi maingi me ngathiti-ini ya Daily Nation gioka tukorwo tukirikiria na maria mangi me ngathiti-ini ingi na uririkane kaundu gabatania ati niguka na nduro ya mbere ngunengererie mbeca ungiingira mutaratara-ini witu no ni mutaratara muhuthu haria urekira ciringi makiria ma 50 thiini wa M-Pesa. Paybill number ni 919155. Mafanikio hayaji kwa bahati, ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama sikiza tune yako. Haya uririkana weekend ino twina mwago tukuhaririirie munene muno kuri mwana wa Naivasha no muno uririkane murimu wa safari rare onaguo ni ugagikorwo ugikiambiriria no nyitithitio thinga o mwena ucio wa Naivasha. Action ino irambiriria muthenya wa rucio mweri 28 niguo gwakonere itagwo super special stage mwena wa Kasarani naguo muthenya wa Friday mweri 29 maitho mothe magakorwo marorete kuria mwena wa Naivasha. Guku niguo gwakona action area nene haria hetagwo Kedong Ranch Saturday mweri 30 mururumo wa safari rare ugakorwo haria spectator stage haria hetagwo Soy Sample 2 na giukande tucio ciothe nigugutaririo na ndagika 56 mathao kimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Matangi ni kumenyithia ene broti aria matarihite marihi ma tiri na ngundu ati ni maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti maria matarihite o nginya mwisho wa mweri wa gatatu. Nigetha urekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ngundu na tiri o ta uria mendekithitio ni watho. Marihi ni kugerera bank account ya sub county kana kugerera county government paybill neyo 868222. Ohoro makiria no hure hotline 0103 000 Wimbo rwa ithaa riri. Aya na rwimbo rwa ithaa riri ni rwimbo rwitagwo tha cia muciari. Rwimbo rwinitwo ni Sarungu, rwimbo ru giuka no ngukorwo ngikunengereria wega. Riu twambe tucoke maria me ngathiti-ini. Na gioka kurekia na maria me ngathiti-ini ya The Standard. Gatheti ino raiga ni kurari na kiha kinene muno family cia andu aria makurire mutito-ini wa Shakahora magithie kugira miri ya andu ao na marathiete mocari thibitari-ini ya Malindi na aya ni andu marari na maithori na kigiriko kinene muno. Umwe wa andu aya marathiete kugira andu ni mundu uretwo William Ponda o arathiete kugira mwiri wa nyina uyu Ponda uyu ragirite nyina ni aroiga ati muru wa nyina wetagwo Isaac Igara niwe wonithirie nyina na family yake andu a family yake aroiga monithanirio guko gwa Shakahora ni muru wa nyina wetagwo Isaac Igara niwe wamonirie kanitha uyu wa Shakahora o kabere mwaka wa 2015 ria mbere ni kunatwika ati mambire guthie Shakahora kana mathia Shakahora mahoya na magathie mahoya ma kwehinga na mathiaga magicokaga no rita riri ria muthia mathire na makiaga gucoka. Ponda aroiga muru uyu wa nyina wonetie nyina guko Shakahora ati matioi ona nginyagia muthenya wa muthi mwiri wake kuria uri na njira nguhi mwiri wake nduri rakurikanika. Uyu wa Isaac wamonete Shakahora ari mu GSU na nigutwikaga ati atigire wira akoya mutumia wake na ciana ithatu agicoka akioya nyina uria muciarite na othe akimatwara mahoya ma kuhinga kuria Shakahora kuno ko macokire gugikwirira. Ponda aroiga ati mambiriirie kuona ati kanitha uyu wa Makenzi uria wetagwo wa Good News International ti kanitha mwega ni kanitha wa uroki. Hindi iria muru wa nyina uyu mu GSU atigire wira na agicoka gutiga gutwara ciana thukuru atigire gutwara ciana thukuru ati thukuru ni ngiti mwega. Oho uyu mwafitha wa GSU agithie kwa Makenzi kuratwika ni ambiriirie kuregana na maundu ma thibitari akiambiriirie kuregana na maundu maria mage ma family planning ati ona indo ciake ciathe ni ambiriirie kuga ti indo cia bata. Uyu mu GSU agitiga wira oigite ati ndekwenda gutwika muthigari wa kurangira maundu mathi ekwenda gutwika muthigari wa Jesu. Hau makiambiriiria kuona uyu ti kanitha mwega ni kanitha wa ugoroki.
nä kå rekwä atä å yå Isaac Ngara å yå må GSU å yå tå ratarä horo wake mena må riå wake må nini wä tagwo Imani Ngara nä kå ratuä ka nä makwä rä ire oro gå kå Cakahora no mä rä ao toguo ndagweta ndä rä rakå rä kanika bamä ngä nä ya må ndå retwo Daniel Gati aya onao nä mararä na ruo maragä rä te mwä rä wa ithe no aya ona magä ra mwä rä wa ithe matinahota kuoya mwä rä tondå matirarä na mbeca cia kå ruta mwä rä å yå maå tware nginyagia kwao mwena wa Vihiga igatiarwo igatä ithe arä må kå rå nake athire Cakahora mwaka wa 2021 no atigire henia family yake ati athie uhunjia kure mwena wa Trans Nzoia thutha-inĩ nĩrĩo macokire kũmenya atĩ Muthee kumbe ndathire Trans Nzoia kũhunjia athiĩte Cakahora na Muthee ũyũ ona ndendaga family yake mũcerere family ingĩ no ĩrathiĩte kũrora mĩĩrĩ ona cio nyingĩ nĩ iraremirwo nĩ kũruta mĩĩrĩ ĩno kũrĩa mwena wa Malindi matinahota kũmaruta mocarĩ maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard thukuru imwe cia mũingĩ na mũno cia secondary kũratuĩka nĩ ikũhingwo tene na gaka nä kaå ndå gegwä arimå makägeria gå tengeria må hingo wa thukuru nä å ndå wa thä na å rä a må nene wä kå wa kä mbeca thirikari nä cirithä irie å tå mi wa mbeca na thukuru nyingä cia secondary kå ratuä ka ä kå hingwo kiumia gä kä ti to rä a circular ya ministry yoigä te circular yoigä te thukuru ikambä rä ria kå hingwo mweri kwambä rä ria ithano mweri-inä wa kana no arimå nä marenda kũhanyũkia kia maå ndå maya nä å ndå wa mathä na marä a mekuo mathä na ma kä mbeca chairman wa ngwatanĩro ya mathukuru ma primary ũretwo Johnson Zioka nĩ aroiga atä mä hingo mä ingä ya mathukuru kana tuge maundu maingi ma mathukuru ni mahanite ta mekore makũgũrĩkio marenda gũtengeria mĩhingo nĩgetha thukuru ihingwo mambe mone ha kũhuhĩria tondũ maũndũ maingĩ marũgamĩte nĩ wagi wa mbeca Secretary General wa KUPPET wĩtagwo Kero Missouri nake nĩaroiga thirikari ndĩhingĩtie kĩĩranĩro kĩayo atĩ thirikari nĩyagĩte kũrekereria mbeca cia gĩthomo mbeca cia mũtaratara wa gĩthomo gĩa bũrũri gĩa gĩthirikari maũndũ macio mothe makoneka nĩ marũgamĩte tondũ thirikari ndĩhingĩtie kĩĩranĩro kĩu kĩayo ngerekia na ngathĩti ĩno ya The Standard Ngithina sector-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ gĩtirathira kũratuĩka rĩu aruti a wĩra arĩa marutaga wĩra wa rabu nao nĩ maheanĩte notithi ya thikũ mũgwanja maroiga nĩ megũthiĩ mũgomo oro nao mũthenya wa ira Kenya Union of Medical Laboratory Officers nĩ ĩroigire atĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩ ciagĩte kũmakũrana na itirakũrana ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire na mũno makĩria makoiga onao matikoretwo makĩheo ũteithio na ũrũgamĩrĩri wa insurance ũguo maũndũ maya mahingio kahinda-inĩ ga thikũ mũgwanja kana maige mĩrothi ũyũ nĩ thĩna oro ũngĩ thĩinĩ wa maũndũ maya ma sector ũgima wa mwĩrĩ tondũ ningĩ kũrĩ mũthenya wa Sunday clinical officers nao nĩ marutire notithi ya thikũ mũgwanja makiuga nĩ mekũiga mĩrothi ũguo nĩ kuuga thengia wa mandagĩtarĩ abithaa angĩ ya maũndũ maya ma ũgima wa mwĩrĩ onao nĩ marorete gũkorwo makĩiga mĩrothi gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũkuhĩrĩria thĩna ũrĩa ũkoretwo weho wa mũgomo na macio nĩ marĩa me ngathĩti-inĩ tũgũkinyia hau nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 2